Na kothi ici harĩa iteithagĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora ciana iria irauma thukuru rĩ, o mwaka o mwaka rĩ, ciana nĩ irarĩkia gĩthomo kĩa marũa kuma ciana 600,000 na ikaingĩra into the job market. No mwana ũyũ oka rĩ, ndarĩ na kĩndũ angĩteithia nakĩo, tondũ gĩthomo kĩrĩa athomire kĩa marũa gũtirĩ ũndũ kĩngĩmwĩkĩra, ndangĩthondeka kĩratũ nakĩo, ndangĩtuma nguo na gĩthomo kĩu. Ũguo rĩ, ciana ici rĩ, mwana ũrĩa ũtegũthiĩ university kana mwana ũrĩa ũtegũthiĩ another technical school aikaraga floatĩte, na ciana icio nĩcio tũrageria gũ tap na. But njuge atĩrĩrĩ, kwĩna constraint, tondũ mbeca ici tũrahũthĩra no mbeca iria nini tũheagwo cia bursary, tũkageria kuoya o kagĩna kanini tũgagacokia mwena wa kothi ici twĩtaga temporary short courses. Na tuge atĩrĩrĩ, short kothi ici rĩ, ina effect nene makĩria mũno. Na tuge rĩrĩ, haha nĩ handũ, kana njuge ĩno nĩ sector yambĩte ĩtararorwo mũno, no nĩ sector ĩkwenda kũrorwo mũno makĩria, tondũ ici nĩ ciana nyingĩ mũno iria irarĩkia cukuru na igakorwo ifloatĩte, gũtirĩ handũ ingĩthiĩ. Ũmũthĩ nĩ ndakena mũno, tondũ kaũndũ gaka twanjia nĩ kaũndũ tũrĩkaga o mwaka o mwaka o mwaka, na tũngĩhota kuongerera tũkorwo na ciana ta 1000 kana ciana 5000, ũmenye tũgũkorwo tweheretie gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ mangĩhota gũthondeka kothi ciao, merutĩre wĩra na moko mao na meyonere gĩa kũrĩa. Thaa ici tũrameta youth, no andũ acio nĩo megũkorwo mena ciana rũciũ, nĩo marahikania, nĩo mara nĩo tũrigaga arĩa twĩtaga child bearing age. Ũguo ĩno nĩ age ĩna bata mũno, na nĩ age ĩkwenda ĩrorwo na maitho mangĩ mena tha, na tuge as a country ona ithuĩ twĩharĩrie, tũmenye atĩrĩrĩ, hena a whole generation ĩrora tondũ wa gũkorwo ĩtarĩ bangĩku wega. Ndĩrarĩ mũrutwo wa Amazon School, driving school, na nĩ ndĩrenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria mũhecimiwa witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe opportunity ĩyo. Tũrakorwo twathiĩ course ĩyo ya driving, nĩ twarigagwo mũndũ angĩteithĩka atĩa, but so far nĩ tuonete wĩra wa mũhecimiwa na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ndĩ ta mũirĩtu, kothi ĩno nĩ ĩkũndeithia, tondũ ona ingĩkĩenda gwetha wĩra, nĩ ngwetha wĩra rĩu ndĩna course. Still ndĩrĩ o mũciari, ndĩna twana, no ngĩbatara gũthiĩ handũ na twana, nĩ ũgwetha kinya ngari ũthiĩ nayo na ũkorwo ũrĩ comfortable na ciana ciaku. Nĩ atũthomithĩtie na agatũrĩhĩra, o mũndũ nĩ ahotete gũtũrĩhĩra o mũndũ ciringi 15,000. Hatirĩ kĩndũ mũndũ arehaga thukuru. Koguo nĩ tũcokeirie mheshimiwa ngatho mũno. Mheshimiwa wa Thika Patrick Wainaina wa Jango nĩ atũkenetie mũno. Kothi ĩyo nĩ ĩkũndeithia, tondũ ndĩrarĩ mwana bodaboda mbere-inĩ, no rĩu nĩndĩrona mwathani nĩ okĩte na nĩ akũhe gakari o ta tũtũ tũrakĩgũrwo twa gũkua andũ, twanake andũ anini kũruta wĩra. Na nĩ njũĩ Ngai ahe gakari kau, rĩu nĩ ngũhota gũthiĩ na mbere na biacara ciakwa gũkua andũ, na njokerie Ngai ngatho mũno na mheshimiwa wa Thika ngatho.